Hello, gutena uru kana hatu reke pake ngari kuhurire. Thaa ici tu nindirakuhurira renga. Aya, wa ng'ombe nĩ ngari ĩrĩkũ ĩyo ũrapaki? Gũkũ mũndũ endaga ũgaikara gĩkanairũ, wahũrĩrwo thimũ nayo ũkamonia ndũrĩ mchache. Mani na nĩguo tũmĩirwo nĩ thĩna gũkũ, ũmũthĩ tũrarĩa kĩ kwanja? Niĩ mbere thutha ndĩna gĩbaũ, na ndirenda tũrĩe gĩothe, we ũrona atĩa? Niĩ ndĩrona tũrĩe 10, tũtigie 10. Tũgũre KDF tũtinane, kana tũrĩe o mũndũ ngumu, arabu tũikũrũkie na tũmaĩ. Hello, kũigana atĩa Wairimũ? He ndagĩka 5 nyume bengi ngũhũrĩre. Arabu we thikũ ici nĩ ũra waste mũtu mũno mani. Thibi ya ngima ndũgacoke gũthambia. Ndigacoke gũthambia nĩkĩ? Nĩgetha tũtũmagĩre kamũtu kanini. Atĩa rĩu? Mĩkũro ĩyo nĩ ĩrĩteithagia nĩgetha tũgatũmĩra kamũtu kanini. Arabu ona ngima rĩ tũtigacoke kũmia. Nĩndagũcika. Ta rehe gĩbaũ nyambe ngĩre ngumu icio igĩrĩ. Kana njũke na o mũndũ igĩrĩ. Aca we reke tũtige 10 mũndũ ahũthagĩra mbeca ciothe. Nĩ sawa mzito hatirĩ mbara. Mwĩroreri wakwa ngoragwo ngũtambũrĩte ta kĩndũ kĩngĩ. Angĩkorwo ndũ-subscribe-ĩte, rĩu nĩ kahinda gaku ga gũ-subscribe. Ndagĩka, reke ngũhe sekondi 5. Nĩgetha onaniĩ rĩu thiĩ cuguri. Nĩ wa subscribe? Ngai wa muoyo akũrathime.